Ni kanitha-ini wa All Saints Cathedral Nairobi. Mitha-ini ya kuririkana mũmbunge na minista wa tene miaka-ini ya 60 MAINA WANJIGI. Nyumba na arata ikiro cia kiũteti na biacara manyitanĩire kuririkana MAINA ona gũtarĩria harĩa bũrũri wogomete gwata itemi rĩa kanitha na makĩria rĩrĩ ya URITIO na Kenya maronania kwaga kũiganĩra na mwathanĩre wa thirikari. Then he went to the States. After 4 years, he came to a village girl. He didn't marry in America. He came back to me in the village. Then we started there. Had done everything for us that any possible father, husband could do. Beyond his obligations. Governor wa Siaya James Orengo uria manarutithania wira na MAINA gikiro-ini kia bunge augite ona kanitha ukireganaga na uteti kanitha-ini he bata mayario kwaga uguo kanitha utaurwo ta kihingica kia mogaruruku maria akenya marendekithia. God has given us another moment to resolve issues about Kenya. Now, not tomorrow. God has given us that opportunity today, not tomorrow. Orengo augite bũrũri kwĩgwatĩra gatiba njerũ ti kũiganu na rĩu ihinda nĩ ikinyu mogarũrũku matabanio. I asked the church, because we are members of the church, I'm a member of this church, that you must be on the front line and be part of the solution. Otherwise, the church will become part of the problem. And that problem will be solved when we can follow the example of MAINA WANJIGI, who never hesitated. When people are downtrodden, when people are oppressed, he spoke for the poor and for the people of Kenya. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka augite kanitha wa Anglican UNYITE itemi nene harĩ kũrũnga thirikari na ũguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩagĩrĩru ũrũgame na mũingĩ. We must get it right this time. So we'll be pretending, even as we escort Mzee MAINA WANJIGI, that all is well in our country. It is not. And this is the time to implore God, to call on God and to say this land must live on. Kalonzo augite nĩ kinyũrũri kinene kũrĩ ayuthi rĩa mararũrũngana kuona atĩ kũrĩ na mendekithia ma kuongerera maabitha a thirikari mĩcara rĩu akĩũria kanitha ũkũmithia ikinya rĩrĩ. We even gave instructions to our team, of Azimio team in Parliament, that they will say no to this increment. Can you imagine? It's like kicking our young people on the teeth. Governor wa tene wa Kitui Charity Ngiru akigereka thirikari ya President Ruto na Mwai Kibaki rĩrĩa arĩ minister augite nĩ ngũrani nene no agatũgĩria ayuthi nĩ kwarahũra mĩto ya ũtongoria mũrũngĩrĩru. I'm happy that our church and other churches may want to pick from here that we do not entertain too much harambes. Even if we do, you bring it quietly. Munini wake mũtongoria wa Kenya Martha Karua augite atire ngaja atongoria arĩa marĩ wathani-inĩ marahĩra o mabata mao ũndũ ũrĩa ũtabatie gũtumĩrio rĩngĩ. From where I stand, we have a crisis of leadership where those in positions of power and influence are holding those positions pursuing self-interest, not the interests of the people. MAINA atiga mũtumia ũmwe na ciana 4 iria nĩ hamwe na mũteti Jimmy Wanjigi. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.